Thutha wa githiurure gia thikũ nyingĩ kĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa degree yake, rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja Seneta wa kaunti ya Nairobi Johnstone Sakaja nĩ agakorwo irebebe-inĩ thutha wa igoti inene guteaniria cira ũrĩa wambikitwo nĩ Dennis Wahome agĩkĩrĩra nganja degree yake. Akirekereria itua rĩrĩ, mũcirithania Anthony Mrima augĩte Wahome ndaheanire ũira mũiganu wa kuonania ũrĩa degree ya Sakaja ĩngĩkorwo ĩrĩ ya maigĩrĩra. Sakaja ambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ macira thutha wa andũ ana kũhanda macira igoti-inĩ makĩenda agirio kũhũranĩra giturwa kĩa ungabana gũkĩrĩkana ndakinyanĩirie gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩrĩa kĩendekithĩtio. Maya makĩhanĩkaga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩhetũkĩtie Karungo wa Thang'wa gũkahũranĩra giturwa gĩa Seneta na tigiti wa kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri ũkĩte. All those who took us to court, we forgive them. Wow. We forgive them. Because they tested our perseverance. The court had our argument and they listened to every detail and they said it is true, IEBC made a mistake of not clearing me. And that's why they were compelled. This was not a prayer. They were compelled to clear me. Akihitukio gwa Thang'wa gũkĩte thutha wa igoti rĩa Kiambu kũruta watho kũrĩ IEBC wa rĩtwa rĩake gũkorwo maratathi-inĩ ma wĩikia wa kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Maya magĩũka thutha wa kamĩtĩ ya IEBC kwaga gũcabithia rĩtwa rĩake ngathĩti-inĩ ya thirikari ya hĩtahĩtanĩri ya iturwa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 1 mweri ũyũ. Registered for this position of county. Tucokeria aikari a Kiambu ngatho tondu tiga nĩ inyuĩ mamũrahoire tũtingire haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa turauga freedom is coming. Freedom is coming. Karungo wa Thang'wa rĩrĩa Waititũ aimire gĩtĩ-inĩ nake Karungo akiuma gĩtĩ-inĩ. Ũguo ti kuga tondu atĩ Waititũ nĩ impeachirwo Karungo nĩ impeachirwo. Niĩ ona ndironaga Ciira. Ndiratũraga njũragia njĩro wega atĩrĩrĩ Karungo aregete kũheo certificate nĩkĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ waragania nĩ wonekana na ũtheri nĩ wonekana. Na kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene gũtirĩ ũira mũiganu wa kuonania nĩ aungumirie kĩgĩna kĩa mũingĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie we kweherio wabici-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wanana.